Maria tukuharireirie inoro hwaine Russia kuyeheria mathabu-ine ma kuhundura a Kenya aria marikite mbara-ine ya Russia na Ukraine. KNHCR kwamukira rivoti ya kamiti ya marihi ma ngero cia mirurungano. Gisaja maigoti-ine arigitani magitetia kuhahithio kwa ameba ana Nairobi Hospital. Na ekwirwo atatu a wici wa makadamia gutharikirwo na kuragwo ni muingi thage-ine Nyeri. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ na karibu sana tukorwo tukirekereria mohoro ma inoro hwaine. Niĩ njĩtagwo Michael Njengo, mũthia nĩ njugaga nĩ thayũ nĩ matanya makwa atĩ hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ ũmũthĩ nĩ Liz wa Ngari. Tũgĩthiĩ na tũkĩanjĩrĩria hwainĩ ũmũthĩ. Minister wa maundu maja ma bururi Musalia Mudavadi augite kwambiriria riu Akenya matigukorwo magitikirio kwiyandikithia niguo kunyita itemi mbara-ine iria ikoretwo igithie na mbere gatagati ka bururi wa Russia na Ukraine. Ona gukire uguo thirikari ya bururi wa Russia ni ithambitie moko na ikauga ndigukorwo ikinyita itemi kana guteithiriria mihango-ine ya gucokia Akenya aria makwamite bururi-ini wa Russia amu maiguithanetie na makakorwo mekiranĩire ngirimiti. Na toria Kate Muthoni aratariria uhoro uyu wiyumiritie hindi ya icera ria Mudavadi bururi-ini wa Russia. Ishara-inĩ rĩake mũciĩ-inĩ wa Moscow bũrũri-inĩ wa Russia nĩkuo minista wa maũndũ manja wa bũrũri wa Kenya Musalia Mudavadi acemanĩtie na mũrunawe wa bũrũri wa Russia Sergei Lavrov. Mũcemanio-inĩ ũcio maiguithanĩirie atĩ kwambĩrĩria rĩu Akenya matigũkorwo magĩtĩkĩrio kuoha thabarĩ ingĩ cia gũthiĩ kũnyita itemi mbara-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere makĩria ma ihinda rĩa mĩaka ĩna gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine. I want to make it clear that we have now agreed that Kenyans shall not be enlisted through the Department of Defense or Ministry of Defense here. They'll no longer be eligible for enlisting. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ya Russia ĩtigĩire bũrũri wa Kenya mũtharaba wothe wa gũcokia na mũciĩ a Kenya arĩa makwamĩte bũrũri-inĩ ũcio. Minista wa maũndũ ma nanja wa Russia akiuga a Kenya acio nĩ mamenyaga kĩrĩa mareka magĩthiĩ kũu. All Kenyans, as well as many citizens of other states who signed contracts in order to participate in the special military operation. They did it on a voluntary basis. Contracts provide that as soon as the contract terminates, no repatriation is needed. This person is no longer bound by any contract and they may do whatever they want. Kuringana na riboti cia ministry ya maundu ma nanja wa bũrũri, Akenya matanyihire 252 nio mandĩkithĩtio gĩkundi-inĩ kĩa mbirarũ iria irarũa Russia, na rĩu ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Russia nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mĩhango ya gũcokia Akenya aya na mũciĩ. Through the Defense Ministry, the consular services will also be arraigned so that the Kenyans who may be requiring assistance or visitation in hospitals can be facilitated through the proper diplomatic channels as laid down by the law to be able to work on that. Kurerekana gukinyiria riu Akenya 10 nio makwĩrĩire mbara-inĩ ĩyo ya Russia na Ukraine. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
Tugithina mbere commission ya kugitira ihoto cia o mundu bururi-ini nio KNCHR na iria ihokeirwo kwarira mutaratara wa marihi ma ngero cia mirurungano yugite mutaratara uria marathondeka no ugukorwo ugikirira uhoro wa gukinyaniria kihoto kuri aria mahutitio. Akiaria hindi ya kwamukira rivoti ya kamiti ya gukinyaniria maundu 10 ma bata rivoti-ini ya NADCO, muikariri giti wa commission ino Clarice Oganga augite nimekutigirira ati mweke uyu no agitigirira ni kwagia na watho wa guteithia gukinyaniria wiyathi wa mirurungano uria uheanitwo ni katiba gicunjĩ-inĩ kia 37. Wangui wa Mwangi niwe wina rivoti o makiria. Giikaro-ini kiria kamiti ya ukinyaniria wa maundu 10 ma bata riboti-ini ya NADCO maneanite riboti yao kuri commission ya guthingatithia ihoto cia o mundu KNCHR nikuo gutheretio ati mutaratara uria urarirwo wa marihi no njira ya gwetha horohio kumana na mahitia maria mekikite. And one of the issues components of reparations is also justice and accountability. So if we receive any information on perpetrators who ideally should go through the justice process, we will make that recommendation. Takriban kesi 820 zimeweza kufanyiwa uchunguzi na IPOA. Kuna hatua za kinidhamu na kisheria ambazo zimeweza kuchukuliwa dhidi ya polisi ambao walitumia nguvu zaidi ambavyo inastahili kwamba itumike katika masuala ya utekelezaji ya majukumu yao ya polisi. Jambo lingine ni kwamba kujukumika kwa washikadau mbalimbali, iwe serikali, iwe ni tume, iwe ni wananchi, iwe ni polisi wenyewe, kwamba ni swala ambalo pia muongozo huo policy ile sera ambayo inabuniwa itaweza kutilia mbele maanani. Mutaratara-ini uyu KNCHR no meraneirie kwaga gutiga andu aria andu ao morire na matari moneka nginyagia riu. For the executive to find a way to put in place or to commission an inquest or an inquiry for people who are yet to be found today, so that there's a report that comes from the relevant government agencies, so that there's closure also for people who lost their relatives, have not found them. KNCHR moriti aria matandikithitio riboti nao mekegwo thiko-ini 21 ciroka guku makiruta mukana kuri aria mangiciria gukungia wara uhoro-ini uyu makiuga nimekurutithania wira na ataramu gutigirira riboti iria maramukira ni ciama. We've also put a disclaimer that for everyone who makes a false report, the commission will have to take that matter forward and have the relevant authorities take it up. Niguo kurigiriria mathina maya guthie na mbere, KNCHR maugite nimekuoya mweke uyu gutigirira kuri na watho wa gukinyaniria kihoto gia gigatiba kia andu kururungana. We've had meetings with the Law Society of Kenya, with the police, with IPOA, with civil society organizations, with parliament, and we have agreed on the parameters that we need to work on to ensure that we operationalize Article 37 of the Constitution. Thirikari ihinda-ini riri iheanite ciringi bilioni 2 cia gukinyaniria marihi maya, kigina kiria KNCHR marauga kuigana kana kunyiha gwakio gukuringana na mateta maria mekwamukira na aingikorwo itekuigana no morie mbeca makiria ciongererwo mathabu-ini ma mwaka uroka wa kigina. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kumana uthukangia uria ukanite na kumana na uthukangia uria umanite na uria bura iria irathie na mbere na kura, gavana wa Nairobi ni atavanitie mucemanio wa andiki akaru honge-ini itiganite cia thirikari kurumirira ngirimiti ya thirikari ya county ya kurutithania wira na thirikari nene. Mucemanio uyu urongoreirie kunina thina wa miaraho kuria wihiriirie guthondeka barabara iria ithukangitio na kuria rivoti ya uria wira ucio ukorwo ukithie na mbere kurekererio gukinyagia wa gatatu kuma guthie na mbere na kiumia giki. Kurumirira uthukangia na hathara ya mamilioni ma mbeca iria yonekete kaunti ya Nairobi kumana na mbura iria irathie na mbere na kura, kaunti ya Nairobi ni tafanĩtie mucemanio na andiki akaru honge-ini itiganite tarwa barabara na uruti wira wa muingi kwarĩrĩria kihonia gia thina wa mwaraho muciĩ munene wa Nairobi. Mapping and repair of flood hotspots. That report will identify and map all flood-prone drainage bottlenecks and damaged infrastructure in Nairobi 17 sub-counties. They shall prioritize immediate
desilting of drainage systems and repair of damaged roads, and reassess the stormwater drainage systems and recommend long-term improvements. Fortunately, we have found the resources that will be used for this exercise in the short term. Mucemanio uyu uria utafanitio rungu rwa ngirimiti ya kaunti ya Nairobi ya kurutithania wira na thirikari nene wirigirirwo kurehe kihonia kiria Akenya makoretwo makiuria kuma riria mbura ino yambiriirie. Sakaja ugite riboti ya uria wira wa gwaka barabara iria thuku, guthondekwo kwa mitaro ya mai ma giko, kugathekwo kwa matawa barabara-ini na kumenya kuria ugwati wa miaraho wihiriirie yagereirwo gukorwo yumite gugikinya wa gatatu kiumia giki. Na saizi waandisi wetu wamekaa pamoja, tumewapatia masaa 48 kutupatia hiyo mpango ambayo watakuwa pia angalia gharama ambayo itachukua ili kufanya what we call short term rectification, lakini pia long term tunatumia teknolojia GIS kufanya mapping ya zile maeneo ambapo lazima watu wasonge. Ndio hii mvua imekuwa ni kubwa kuliko historia ambayo tumekuwa nayo, lakini hatuwezi sema ati ni shida ya zamani tuachane nayo. Leo maitho mothe marorete kana mucemanio uyu ni ukurehe ngurani o yothe thutha wa Akenya gukirira thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga matirona guoko kwao uteithio-ini hindi ya miaraho. Guku nake Gavana Sakaja agithingiriria na aria makuhiriirie rui ni meguthamio. We need to open up these areas. You will see us mobilizing that equipment and we shall go to the ground. The areas like Brookside, which every year has to be repaired because people have built on the path of the Kibagari River. As for the mechanics around Grogon, we have been having a long discussion with the Rivers Commission on relocating those garages. They will have to be relocated because they are right on the riparian. We declared a special planning area for the Nairobi rivers, which is 60 meters in most areas and some areas 30 meters, and that is part of what will happen. We are providing alternative land in Ziwani. Thutha wa ciraniro ici riu maitho mothe marorete mone kana ni cikuhingio na muno makiria kihonia gigutura kia muiyuro wa mai mucii munene wa Nairobi. Ngiribotera Inooro TV kuma City Hall etagwo Jenga Owabwe. Ekwirwo atatu a uici wa makadamia ni matharakiirwo na kuragwo ni muingi mwena wa Thage-ini Tetu kaunti-ini ya Nyeri magikwirwo gukorwo mari aici a makadamia. Umwe wa anake aya anyititwo ni muingi na gucoka kwiranira kuria aruna ake mari mbere ya gutungio bara ya gitugutanio. Daudi wa Mbogo ari no horo cio makiria. Wa gadamia kwirua na thoko kuhinguka arimi riu ni marikite migunda-ini niguo matinie njoya ya minoga yao. Nona kuri uguo turia nime turia tutahandire natuo ni tugwite migunda tukenda kugetha kuria matahandite arimi magikaya kumana na uici wa makadamia makiria mwena wa Thage-ini Tetu kaunti ya Nyeri. Uici wa ngania uku ni muingi ndiraria ndindugwa gwakwa ta iria ngima kanisa ndirakori makihakura na ndiramwire tutikabicana nawe ringi tudakwa ciothe tu ukendio ngurwa kirokota wikatia tondu musaithite agekatia kugerera uici uyu anake atatu aria ni Samuel Ndirangu Kirigo, Richard Mwaniki Kamara na Joyfrey Muriithi marekorire hatikaini thakofanirio ni muingi na kuragwo hau ni hurirwo thimu ndero hari andu moragirwo akona na ungioka kwionera ri ndakorwo mwene mwanake wakwa akometio hau Kaiabaini na uri ungi nake akurunditwo guoko gwakwa kwa left kindu ta fiti 15 kuma hari ucio matari nginya na chati to gutire mundu uma na chati no mubuto uguo kuringa na giko kiu uguo kirekekire to ni ndire na uira ingeana wa uru wa mwana ucio ri no nyende mundu uri ahitiirie ayane kihoto kioria ki ni haroragirwo andu batatu irotuko aici maragirirwo mucie no harambite hakanyitwo mwembere hahurwo areranira acio angi aria maiyaga nao riu ni rio riu acio angi maragirirwo maroragwo tuko riu andu mokirire rucine makora andu atatu moragirwo. Riu aciari guku makiuria thirikari gutula mieke ya mawira amuaganu ta uyu ureyumiria kurumirira wagi wa mawira. Ta thirikari ri nyate mugi tutaithiria tondu maranturerire acio kandahiru kari ka miaka iri nyina gikua nderete ngathomithia nginya form 4 na tunyakinyite form 4 ri
thirikari ndo ndukura tukane maira magite ri kurundu magituteithia matwehererie ciana ici ciande kuharwaire mundu na hakuta ngotore to no marenda ingota agikira horo uyu mukonde na njira ya thimu kamanda wa borithi Nyeri Kipchirchir to augite mwanake aya arakwitare guku nacio angi magikua hau Hadi ni Inoro TV kumaka kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Gisajama ni kirokire gutumuka igoti-ini ria Milimani Nairobi riria maabitha ana a thibitari wa Nairobi aria maraikirio ngono magikuruhanio na woi wa maki megukinyagio igoti-ini. Mawakiri ao magitetia kuigwo kwao mbere ya cira wanjiriirie. Ona kuri uguo cira ni uthire na mbere na Ndagitari Job Obwaka na maabitha angi atatu a kiama kia madagitari bururi-ini marekererio na bodi thutha wa kuregana na thitango cia woi wa maki na kwaga kunenganara maratathi maria mabatie na uhuthiri wa mbeca kuri kwandikithia wandikithia-ini wa honge icio. Linet Kamande ari na uhoro ucio makiria. Nejwe Linet Kamande ni ukoro giturehero horo ucio na kinyi na tugithiaga na mbere na mohoro maitu no tugithie na mbere mubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro ni amenereirie uitangi na uhuthiri muru wa mbeca thingira-ini wa iregi akiuga mbeca ciao kana mbeca icio ciagirirwo gukorwo ikinyagio tabarĩra-inĩ cia uthii wa na mbere kuri a Kenya akiaria hende ya akiaria hende ya kuhingura thukuru mweru wa St Peter's Senior itura-ini ria Kambwira. Ndindi augite bunge ndigukorwo igitikira kuiga wabici ya thingira wa iregi kana kugaira thingira wa iregi mbeca icio ciothe budget-ini ya mwaka. Victor Kinuthia ni aratariria. Itora-ini ria Kambirwa wa Diabiri Kiharu nikuo mubunge Ndindi Nyoro anyitanĩire na muingi kuhingura thukuru mweru wa St Peter's Senior Kambirwa no ria wakitwo na kigina kia ukuria wa matura NGCDF. Ni hindi yo amenereirio huthiri muru na uitangiki wa mbeca thingira-ini wa iregi. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings. Now, when I teach in the next financial year, 20 billion shillings. Ofisi moja. Arauga mbeca ici ciagĩrĩirwo ni kuhuthirwo wega na njira ya gukinyaniria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ a Kenya. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000 into permanent and pensionable terms. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja, mimi nauliza wadosi wote tafadhali, let us put Kenya first. Augite ta bunge matigwĩtĩkĩria kugaira wabici ĩyo mbeca icio ciothe budget-inĩ ya mwaka ũyũ. Hii bilioni 17 na 20 billion next financial year. Instead of wasting that money in political sloganeering, that money is better off funding our education sector or our health sector, and there are specific areas that money can do. Oroho Ndindi no amenereirie President William Ruto nikiri augite ni nyota wa kwahama indo cia muingi akiuga ndegukira na ndegwĩtĩkĩria njama ici cithie na mbere. Wadosi bwana, simutoseke tu ile mumekula si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umeteka biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukiteka biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Ngiribotera Inoro TV kuma Kambirwa Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.
Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ateaneirie nganja iria cikoretwo cigithugundwo gitaru-ini kia gatagati ati gutigukorwo gwithie na mbere na kumakania ciama iria atongoria magathurwo nacio, makirira na makana makiurira mwena wa President William Ruto, na kiria maravatara kahinda-ini gaka no bathi ya kumaringia githurano kia mwaka ukite. Agitheria nganja ici, Rigathi anyitiriire ati atongoria aria magakorwo magithukirio tigiti wa kiama giake magathurimwo na njira igwete gutigirira ati matire na ucuke wa ukinyaniria mbere na hindi ya na thutha wa githurano. Waweru wa Nyambura eno horo cio makiria. Mwena wa Mitahato Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, mathiko-ini ma Lucia Wangui wa Thang'wa, nyina wa seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, muthiriti wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, nikio kiharo kiria mung'ethaniro uhuthirite gutheria nganja iria cikoretwo cikiyumbirira uregani-ini wa mwaka ukite wa githurano ciati atongoria amwe marahitana na tigiti wa ciama cia mung'ethaniro niguo mona iturwa makahunduka mathagu-ini ma President William Ruto. Kweli ni kwamba mlima yote wabunge wote watachaguliwa ni ya DCP. Hiyo he is right. Lakini akasema ati wakichaguliwa Kasongo atawanunua. Wacha nikuambie wewe msaliti, Kasongo hata wanunua kwa sababu hata kuweko atakuwa Sugoi. Si ndio? Number 2, wale viongozi ambao watachaguliwa wakati huu na watu ya mlima hawezi kuwa wasaliti. Rigathi no arugite cira wa uramati wa kiama giake riri gukoretwo na ciuria cia maabitha akio kinyinia na kana kwina uhotekeku kiyukio gitaru-ini gia gatagati gicoke gikarikirira moko-ini ma andu angi. Kwa sababu ya mambo mengi pale Masaini, Kajiado, Narok, Samburu na kote Masaini, tunasema ya kwamba tuko one term kwa sababu ya dhiki na shida ambaye tunaendelea kupata kama Wakenya. Urathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inoro hwaine twikirie coke kaida gatari konene. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Kai, ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake nigetha riu turamatega indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni, o ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Nayo barabara ya ramino irako ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukatugucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Rucio rwaku ni ruragwita Ukathika Institute of Business Studies omuthi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. Guku Tips College to guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment nigetha thafari yaku irungike wega. Tips College, the highway to future success.
nä hakorwo he important kå rora å ndå wa mbere kå rä a riua rä rauma na kå rä a rä racet å bati gwaka å ndå riua rä ragera igå nä guo kä rä a gä kå ingä ra no kaå kanini no ti riua rä rä a direct. He mbũri iria nyingĩ cikuaga rĩ, yes, like the highest percentage ũngĩrora chukua ni odo wa worms. So mnyama akizaliwa tunakuja tunamua directly kwa system, then the system inatutengenezea an automatic tag number. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok na nana na lelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. nä hakorwo he important kå rora å ndå wa mbere kå rä a riua rä rauma na kå rä a rä racet å bati gwaka å ndå riua rä ragera igå nä guo kä rä a gä kå ingä ra no kaå rä kanini no ti riua rä rä a direct. He mbũri iria nyingĩ cikuaga rĩ, yes, like the highest percentage ũngĩrora chukua ni odo wa worms. So mnyama akizaliwa tunakuja tunamua directly kwa system, then the system inatutengenezea an automatic tag number. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Origi ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere gatagate ka mweri wa mũgwanja na Dithemba mwaka mũhĩtũku. Thirikari cia kaunti ciahũthĩrire ciringi bilioni 392 kũrĩha mĩcara na mahũthĩro, naguo ũthii wa na mbere ũkĩgaĩrwo bilioni 228. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti. Riboti ĩyo yonanĩtie ũrĩa kaunti ihũthagĩra mbeca nyingĩ kũrĩha mĩcara na mahũthĩro, naguo mũingĩ ũgatigwo ũkĩnyotera ũthii wa na mbere. Mũriũki wa Mũcoki nĩ aratarĩria. Ona thutha wa mũrũgamĩrĩri wa bajeti Nancy Gathũngũ kũria thirikari cia kaunti inyihie mbeca cia mĩcara na mahũthĩro, kaunti nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũhũthĩra kĩgĩna kĩnene kũrĩha mĩcara ũkĩringithania na mbeca iria itigĩirwo ũthii wa na mbere. Kũringana na riboti ya mahũthĩro ma mbeca cia kaunti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya kuma mweri wa mũgwanja nginya mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, thirikari cia kaunti ihũthĩrĩte mabilioni ma mbeca kũrĩha mĩcara na mahũthĩro. Kaunti ya Nyĩrĩ yahũthĩrire ciringi bilioni 2.5 kũrĩha mĩcara na mahũthĩro, nacio milioni 208 igĩtabanio ũthii wa na mbere. Mũrang'a nayo ĩkĩhũthĩra bilioni 2.9 kũrĩha mĩcara, nacio milioni 560 ikĩhũthĩka harĩ ũthii wa na mbere. Rĩrĩ nayo kaunti ya Kĩrĩnyaga yarĩhire mĩcara ya ciringi bilioni 2.2, nacio milioni 518 igĩtabanio ũthii wa na mbere. Kaunti ya Kiambu yahũthĩrire bilioni 5.5 kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ, rĩrĩ ũthii wa na mbere watigĩirio bilioni 2.2, nayo Nyandarua ĩkĩhũthĩra bilioni 2 harĩ kũrĩha mĩcara, nacio milioni 384 igĩtabania ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Laikipia yarĩhire mĩcara ya bilioni 1.6 na gũtigia milioni 416 cia ũthii wa na mbere, nayo kaunti ya Nairobi ĩkĩhũthĩra bilioni 13.3 kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ, naguo ũthii wa na mbere ũgĩtigĩrio milioni 859.
Naikuru yahuthirire bilioni 5.3 harĩ ũrihi wa mĩcara na mahũthĩro, nacio milioni 723 igĩtigĩrwo ũthii wa na mbere, nayo kaunti ya Meru ikĩrĩha mĩcara ya bilioni 2, nacio milioni 530 igĩtabanio ũthii wa na mbere, rĩrĩ nayo kaunti ya Tharaka Nithi yarĩhire mĩcara ya bilioni 2.4, naguo ũthii wa na mbere ũgĩtigĩrio milioni 360. Harĩ mũbango wa kaunti kũngania igoti, kaunti imwe itikinyĩtie nuthu ya itanya rĩa mwaka wa kĩgĩna harĩ ũngania wa magoti. Kũringana na riboti ĩyo, kuma mweri wa Mũgwanja nginya mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, kaunti ya Nyeri yonganirie milioni 634 harĩ itanya rĩa bilioni 1.7. Murang'a nayo ĩkĩongania milioni 506 harĩ itanya rĩa bilioni 1.6 rĩa mwaka mũgima, rĩrĩ nayo kaunti ya Kirinyaga yonganirie milioni 328 harĩ itanya rĩa kũngania igoti rĩa milioni 704, rĩrĩ nayo kaunti ya Kiambu yonganirie igoti rĩa bilioni 1.76 harĩ itanya rĩa mwaka rĩa kũngania bilioni 9.8. Kaunti ya Kiambu nĩ imwe cia kaunti iria ingĩaga gũkinyanĩria itanya rĩa ũngania wa magoti mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Kaunti ya Nyandarua nayo yonganirie milioni 227 harĩ itanya rĩa mwaka wa kĩgĩna rĩa kũngania igoti rĩa milioni 975. Laikipia ĩkĩongania milioni 453 harĩ itanya rĩa bilioni 1.35, nayo Nairobi ĩkĩongania bilioni 5.2 ihinda rĩa mĩeri 6 harĩ itanya rĩa kũngania bilioni 21 mwaka wa kĩgĩna. Kaunti ya Nairobi onayo yaya kũremererwo harĩ gũkinyanĩria ũngania wa magoti, angĩkorwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ndikinyĩtie nuthu rĩa itanya rĩayo rĩa ũngania wa magoti. Kaunti ya Naikuru yonganĩtie bilioni 1.39 gũkinya Dithemba mwaka mũhĩtũku harĩ itanya rĩa mwaka mũgima rĩa kũngania bilioni 4.57. Rĩrĩ Meru nayo yonganĩtie milioni 604 harĩ itanya rĩa kũngania bilioni 1.8, nayo Meru ĩkĩongania milioni 420 harĩ itanya rĩa kũngania bilioni 1.3, nayo kaunti ya Tharaka Nithi ikiongania milioni 219 harĩ itanya rĩa kũngania milioni 585. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩtũthiĩ ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arĩmi kuma matũra matiganĩte ma wodi ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ merekeirie kĩo kĩao ũrĩithia-inĩ wa mbũri cia iria, makiuga marĩ na matanya ma gũkorwo makĩgarũrĩra kuma ũrĩmi ũrĩa makoretwo naguo hau kabere. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya Nyandarua gũkorwo ĩtwarithĩtie na mbere mũbango wa ũheani wa mbũri cia iria kũrĩa arĩmi na makiria arĩa marĩ ikundi-inĩ na muoroto wa gũteithĩrĩria arĩmi kũgarũrĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Ona gũtuĩka ũrĩmi wa mbũri cia iria ndũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũno icigo itiganĩte cia Nyandarua, arĩmi kuma wodi ya Shamata rĩu marũthĩrĩirie ũrĩmi ũyũ na nyota mũnene, kuona waya kũmahe umithio makĩria. Thutha wa gũthomithio ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ, thirikari ya Nyandarua rĩu no ĩratwarithia na mbere mũbango wa kũhe arĩmi mbũri ici cia iria ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgarũrĩra na gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa kĩrĩu. Gwitũ tũrĩ akenu biũ nĩ tondũ nĩ tuona kĩrathimo kĩa mbũri nĩ twaheo, na mbũri ici nĩ igũtũteithia na ũteithio ũmwe mũnene mũno, nĩ tondũ nginya karia nĩ tũrĩnyuaga. Ta ithuĩ akũrũ Ngai nĩ atũmenyerera mũno na njĩra nene, na twauga arĩa matũrehera Ngai aromarathima na maririkane nĩ gũtũririkana. Na nĩ irĩ tũteithagia na ũndũ wa kũnyua iria, ona no tũthomithie ciana tondũ ĩngĩciara no mũndũ no endie tũbũri na tũtuĩke wa gũtũteithia. Kwa ihinda rĩrĩ iria rĩa mbũri nĩ ciringi 180 na gũkũ gwitũ Shamata nĩ kũndũ very productive, na uguo nĩ kuga twĩna ũhoro wa mĩrĩre ya mbũri ĩyo nĩ gũkorwo ĩ njega mũno mũno, tondũ irio ici cirĩkĩagaga na nĩ tũkĩhotaga gũcituĩra, na nĩ ndamenya andũ akwa nĩ twakĩmathomithia wega mũno mũno. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte thogora wa iria rĩa mbũri ũrĩ igũrũ ũkĩringithanio na rĩa ng'ombe, igũrũ rĩa gũkorwo mbũri itirĩ na mĩnoga mĩingĩ. MCA wa wodi ĩno Ruben Gĩtaũ augĩte arĩmi maranyitithanio ikundi nĩguo mahote kũgunĩka na motungata ta maya, oro hamwe na kũmateithia gũthugunda thothaitĩ iria marĩhũthagĩra gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra nyingĩ cia thirikari.
ti mbũri o ũguo tondũ mbũri nĩ mĩthemba mĩingĩ no ĩno nĩ ya iria nĩ gatũrehe nginya mũrĩmi mũnini ũrĩa ũtangĩhota kwĩgũrĩra ng'ombe akorwo ena karia angĩnyua na nigetha aciarithania mbũri icio nĩ igacoka imũhe mbeca thutha-inĩ tondũ mbũri ona nĩ iciaraga na mahatha merĩ ona matatũ koguo mũndũ ũcio mũnini agakorwo akĩoya nake. Tũthiĩ na mbere ũhoro wa marketing nĩ tũthondekete gĩkundi kĩretwo Nyandarua Dairy Goats Association kĩrĩa gĩgũcoka kĩnyitane na gĩkundi kĩa National Dairy Goats Association, that is DGAK, nigetha tũhote kũmarketi mbũri ici. Mbũri nĩ ciaranaga na ihenya mũno thĩinĩ wa mwaka ũmwe na nuthu mbũri ĩkoragwo ĩciarĩte maita merĩ na nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩgaciara nginya mahatha ona nĩ ĩgũciara tũbũri tũtatũ ũguo nĩ kuga arĩmi aya nĩ megũkorwo na mbũri nyingĩ mũno. Nĩ njĩrĩtwo ndĩkaige wega ndĩgakĩire wega na ngakĩheaga mahuti o wega na ndĩkamenyerere wega no na ndona karĩ na kasoro ngeta veterinary. Arĩmi arĩa magunĩkĩte kuma matũra ma Peci, Simbara na mangĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ mekũgĩa na umithio makĩria amu kumanagia na moritũ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ ĩtanyĩte kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 25 harĩ waki wa barabara itiganĩte iria irĩ kaunti-inĩ ya Embu cia ũraihu wa kilomita 419. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ya mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa warĩtie arĩ icera-inĩ rĩake taũni-inĩ ya Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa orĩtie mũingĩ ũhe thirikari kanya na ihinda rĩa gũkorwo ĩkĩruta wĩra na kũhingia ciĩranĩro ciaguo. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Jirumeta Al Hakim na riboti ĩno makĩria. Munini wa President Kithure Kindiki niacerete taũni-inĩ ya Runyenjes kaunti ya Embu kũrĩa arĩtie na mũingĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ĩtanyĩte kũhingia thĩinĩ wa icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Embu gũkũ akĩhũrĩra thirikari ndebe. Wale ambao walikuwa wanasema serikali haifanye kazi, watch the space, watch the space. Hii mwaka kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika, huu ndio mwaka ambayo ile kazi yote ilikuwa imebaki tutaifanya hapa Runyenjes, hapa Embu na Kenya mzima. Ni kazi asubuhi na kazi jioni. Kũringana na Kithure Kindiki, thirikari nĩ yambĩrĩirie waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Embu igĩtanya gwaka barabara cia ũraihu wa kilomita 419 na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 25. Katika hapa Embu County, barabara ambazo tunajenga Manyata constituency, Runyenjes constituency, Mbere North, Mbere South, tunatumia bilioni 25 kujenga barabara zaidi ya 7 hapa Embu County. Kindiki augĩte thirikari ĩna mũbango wa kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.2 harĩ kũgathĩka thitima mĩciĩ-inĩ hamwe na ciikaro cia mũingĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Embu. Naguo waki wa thoko 12 cia kwendia magetha ma irio njigũ no ũrathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Embu. Kindiki akiuga kũrĩka kwa waki wa thoko icio nĩ gũgũcangĩra hanene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ arĩmi na onjoria kaunti-inĩ ya Embu. Wale ambao tunashindana nayo katika siasa, mimi nataka kuwaambia tushindane na maneno ya maendeleo. Wale ambao wanatafuta uongozi, faida ya uongozi ni maendeleo ambayo umeletea wananchi. Amwe atongoria arĩa mauma hamwe na munini wa President Kithure Kindiki icera-inĩ rĩrĩ taũni-inĩ ya Runyenjes ni gavana wa Embu Cecile Mbarire, seneta wa Embu Alexander Mudingi na mũmbunge wa Runyenjes Eric Karemba gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Wa Jirumeta wa Al Hakim, Inooro TV.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno Wanjiru Meta, na twambe tuikĩrie nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na maũndũ megiĩ mathako. Cutting corners, Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. In 2022, Kiambu Governor Kimani Wamatangi set out to transform early childhood development, which was grappling with poor infrastructure. That dream, under the pillar of Leave No Child Behind, has since transformed into a remarkable achievement. 512 ECDE centers were constructed, offering modern PP1 and PP2 facilities that compete with private academies, a transformation that resonates with Sustainable Development Goal 4 on quality education. A robust feeding program now offers daily uji, eggs, and weekly maziwa freshi na Wamatangi, raising enrollment from 32,000 to 50,000. Learners also get free learning materials. Governor Kimani Wamatangi is shaping a brighter future for every child. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biashara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. kwĩgwatĩra rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩtarwo Gambi ũkũhihinya *860*280# na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Kero tuigire iharo-inĩ kũrĩa arutwo 300 nĩ megateire tigiti wa gũkorwo makĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũthako wa chess iria igakorwo Mang'u taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ thutha wao kũhotana macindano-inĩ marĩa marakorirwo magacĩrithĩtio na arutwo matanyihĩire 500 marakorwo makĩthiĩ na mbere na gũthaka mũthako ũcio mwena wa Kinyĩrĩrĩ Nyaga. Boni wa thuku nĩwe ũratarĩria.
Thukuru-inĩ wa airĩtu wa St. Teresa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa arutwo mekinyĩtie o mũndũ akĩgeria kwĩyethera tigiti wa gũkaingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri macindano-inĩ ma mũthako wa chess na marĩa magathakĩrwo thukuru-inĩ wa Mang'u. Na thutha wa ngumuthano ici maugĩte atĩ irarĩ nditũ, no arutwo makĩria ma 200 nĩo megwatĩire tigiti wa gũgathaka gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka thutha wa kũgĩa ũhotani. Mauma hau arĩa megũqualify nĩ arutwo ta 300 ũguo, tondũ arĩa maraqualify nĩ arĩa megũcinda games 2 and above. Kuma hau arĩa magaqualify with maximum points nĩo magathi Africa Youth Championships iria cigakorwo Kampala, Uganda. Nĩ mũthako ũiyũkĩtio nĩ arutwo ikĩro itiganĩte kuma grade 2 nginyagia secondary. Thukuru wa Kĩrũgũ ya Good Shepherd ũkĩiyũkia ũhotani gĩkĩro-inĩ gĩa primary, nayo Kĩrũgũ ya Girls ũkĩiyũkia ũhotani mwena wa secondary. Wanafunzi wameanza kuchukulia mchezo wa chess seriously kwa sababu wameweza kuona historia wale ambao wameweza kucheza mchezo wa chess hapo mbeleni wakifanya vizuri pia kimasomo. Kwa hivyo wanatilia maanani mchezo huu, ndio maana unaona hata nambali imekuwa kubwa. The chess game is good and I want to go to the nationals and God protect me when I'm playing chess. Ataaramu a mũthako maugĩte atĩ nĩ mũthako ũkoragwo ũkĩhingũra meciria ma arutwo na njĩra nene, kuona atĩ nĩ ũnyitaga itemi inene harĩ gũcaria anja kũrĩ arutwo. Hĩndĩ ĩrĩa mwana wakwa ambirie gũthaka mũthako wa chess nĩ nyonete harĩ na improvement harĩ mathomo make. Koguo no request ona thukuru iria ingĩ itarĩ na mũthako ũyũ wa chess magerie ku embrace na nĩgetha ona performance ya ciana ciao icoke gũtuĩka nĩ igũkwambatĩra. Arutwo aya magĩtanywo gweka wega makĩria hĩndĩ ya macindano maya ma gĩbũrũri marĩa magathakwo tarĩki 7 mweri-inĩ wa ĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thirikari ya kuhitukira ministry-inĩ ya mathako rĩu nĩ ũrĩtio ĩkorwo ĩgĩkuruhania mathukuru ma andũ kĩũmbe harĩ tabarĩra ciao cia gũtambũra na gũkũria taranda cia mathako matiganĩte kuma matũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya mathako ma mathukuru kĩũmbe rĩrĩa maragomanĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kũhĩtana na kuonania iheo ciao mathako-inĩ ma mũbira wa magũrũ. Anyiti itemi thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe maugĩte mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio mathukuru-inĩ ma thirikari gũkũ cia andũ kĩũmbe ikĩhingĩrĩrio nja, ũndũ ũrĩa ũtũmaga arutwo arĩa marĩ na iheo ngũrani matuĩke a kũrĩra thengia wa gũkorwo na iheo itiganĩte bũrũri-inĩ, makiuga atĩ rĩtana rĩrĩ rĩkinyĩtio kana rĩkũthiĩte na mbere na gũkorwo rĩkĩnyitwo mbaru nĩ aciari arĩa mathomithagia ciana ciao mathukuru-inĩ kĩũmbe. I love how Mo Salah plays, how he strikes, how he scores his goals. Football helps in so many ways, like nurturing one's talent, because kuna watu wameenda to levels and levels because of football, and one day I believe I'll be one. Napenda kucheza mchezo wa kadanda kwa sababu inanisaidia kiakili na kwa fit. Wakuja hapa kwetu at least waingie huku kijiji pia waone vijana wetu huku juu. Huku bado tuko na talent sana huku kwa kijiji. Kuna wale watoto huku wanajituma, lakini sasa ni ile hawana ule mtu wa kushika mkono. Msazile mtoto ako active kwa uwanja, hafikiri hizo mambo ya mihadarati, hafikiri kwenda kufanya mambo mabaya. Mimi naona inasaidia. Na hau niho tũgũkinyĩria kwa kahinda gaka nĩ ngũkorwo gĩcokereria twĩna Liz Wanga tũgũcokereria wona ciĩhanda thaa 3 hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ politics nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake mũndũ gwĩtwo Joshua Mwangi. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa point iria 10 the 10 point agenda iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mũno gũkorwo ikĩarĩrĩrio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Tũcemanie ciĩhanda thaa 3.